Yes. Hata Kigia anafurahi anamwambia we muthiru Yeah. mambo yako kwisha eni Eh. eni mundu wikite mathara ungiona ningĩ nake tũmaũndũ twake tũtirathiĩ wega mũndũ naigua kaũndũ kega ngoro-inĩ Mundu ukwitiirie. eni He kaundu wamenya tutirathiĩ na kwagĩrĩire. tũtirathiĩ straight Ĩĩ. Ĩ, he kaũndũ mũndũ aigaga na mũndũ agĩcoka ũkaiga ũcio nĩ Ngai ũrandũĩrĩra Ĩĩ. Ĩ, nĩ ũingĩragia nginya rĩtwa rĩa Ngai hau Agĩtiga mwatiganire agĩkwĩra we ndũngĩteithia. Exactly. We ndũrĩ mũndũ wĩ mũndũ wa tũhũ. Ĩ. Mm. Ta imagine things do really change. Acoka agakũrathima. I'm telling you. Yes, And na I was- acoka aiguaga no arathiriba. Arathiriba ũgakena mũno. I was this gentleman who was telling me the other day. Yes. Aranjĩra atĩ eh, ũrimũ kwanja aigire wega mũno akiuga ũgĩ ndwambagia. Ĩĩ. Na akĩaga story by the way is a guy who is married now na no nĩ anake aya rĩu rika rĩrĩ rĩkĩrĩ ho thĩ ndwarĩona Ĩĩ. anjei Yes. na gĩtoero Ĩĩ. ĩ na thĩ ndwamona Yes. acio rĩu Ĩĩ. He's married with one child. Yes. Yes. Ĩĩ. The guy used to live in a place in Umoja sometimes back. Ĩĩ. Na nĩ harĩa Umoja harĩ kĩrabu kĩrĩa kĩinamĩirio mũno. Ĩĩ. Gĩetagwo atĩa kĩrabu kĩu? Harĩa Umoja harĩa o haha barabara-inĩ. Ah, the other place. Tiga the other place. There was still another one. Na nĩ harĩ na kĩngĩ kĩarĩ harĩa ah, harĩa kĩrĩa harĩa Upper Hill. There was another one. Oh. Waririkana? Yes. Yes, that's Ĩĩ. that place. Yes. Yes. Rĩu rĩ kanda ĩno ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo rĩ nĩ arĩ na ngero Ĩĩ. na ngero yaikaraga o mũtaa oro ũcio no matiikaranagia Ĩĩ. no kana aikaraga o kĩ O mũtaa o ũcio. mũtaa ũcio O ũrĩ gũcio Umoja. Ĩĩ Umoja ĩyo Ĩĩ. rĩu mũthenya ũmwe atĩ mũthenya warĩ wa Saturday rĩ, the guy was not feeling well Yes. and it was on a Saturday. Ĩĩ. Mũirĩtu akĩmũhũrĩra akĩmũũria bomu nĩ ĩrĩkũ akĩmwĩra niĩ ona ndĩ mũciĩ niĩ ndiraigua we Ndiraigua wega. niĩ ndiraigua wega Ĩĩ. wanyita haya akĩmwĩra rĩu rĩ niĩ nĩ ngwĩcirĩtie ta ingiuma o hanini kidogo ĩ Ĩĩ. and then I go back into the house. Yes. No anyita. Ĩĩ. Kanda rĩ, ngira na ngiuga no sa, Nĩ sawa. no sawa. Ĩĩ. Tondũ rĩu rĩ, ko mũhiki ũkwendete rĩ, Ĩĩ. na nĩaraigua nĩaigua ndũraigua wega rĩ, na nĩ waku rĩ. Abataire gũka gũkũrora. Na githĩ ndwagĩrĩirwo gũka kũnaci. Ĩ mũrwaru. Ndũraigua wega. Ĩthiguo, na wĩ nyũmba. Ĩ arĩ waku abataire gũka ona akĩmenye nĩkĩ. Ĩ nĩkĩ kĩrakũrĩa. Ĩĩ. Rĩu ũcio rĩ, handũ ha gũka rĩ, amwĩrire atĩrĩrĩ, nĩegwĩciragia nĩekuma nja au nĩegũthiĩ out kidogo. Ĩĩ. And then eke atĩa? Acoke. Awacoke. Ĩĩ. Rĩu nĩ tondũ ũkĩrĩ mũrwaru ũngĩka atĩa ona akorwo nowe. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkĩmwĩra nĩ sawa. Ithe ti ũkĩmwĩra nĩ sawa. Ĩ tondũ we ndũgũkiuma. Exactly. Ĩĩ. Ndũngiuma. Kĩmwĩre nĩ sawa. Ĩĩ. Akĩmwĩra nĩ sawa. Tikĩrĩ na thĩ? Hatirĩ thĩna. Tirĩ na thĩna. Ĩĩ. Nawe akĩhorerera na mathaa ma gũkoma atĩ agĩgĩkoma. Kĩndũ mathaa-inĩ ma kĩndũ thaa 7:30 rĩ. Ĩĩ. Nĩ amenyerete kũigaga thimũ yake ĩ silent. Ĩĩ. No rĩu thimũ ũramĩiga silent rĩ, ndũĩ nĩ yakagia. Yes. Ĩgakia gũkwĩra atĩ mũthoni nĩ areka atĩa? Nĩ arahũra. Nĩ arahũra. Ĩĩ. Akĩona thimũ yamenũka o ũrĩa mũndũ ahindũkaga. Ĩĩ. Ona thimũ yeka atĩa? Yamenũka. Yamenũka. Agĩkĩmwĩra rĩu rĩ. Akĩrora akĩona nĩ the lady. Ĩĩ. And it is around 1:30 there. Yes. So it doesn't mean 1:30, it means that the girl had really eaten life. Yes. Yes. Ĩĩ. Ĩ mahinda-inĩ macio. Nĩ 7:30 cia Cia ũtukũ. Na Ĩĩ. mũndũ akwĩrire atĩ arenda kuma nja acoke. Hanini acoke. Hanini Athiĩ out kidogo. Ĩĩ. Ĩĩ. Na rĩu nĩ 7:30 Yes. cia ũtukũ. Ĩĩ. Thimũ ĩgĩka atĩa? Gĩakana. Ĩkĩwakana. Na agĩkĩrora agĩkĩoya. Akĩigua on the other side rĩ, Ĩĩ. nĩ ngaro yake na nĩ kũrĩra areka atĩa? Ararĩra. Ararĩra. Agĩkĩmũria nĩkĩ akĩmwĩra atĩ rĩu handũ hamwĩre nĩkĩ gĩathiĩ na mbere rĩ. Ĩĩ. Amwĩrire please come. Ĩĩ. Nĩwanyita? Rĩu kanda. Ĩĩ arera kanda yũke mũrwaru. Ĩĩ. Mũrwaru. Amũkore rĩu amũkore kĩrabu-inĩ. Na kĩrimũ nĩ kĩũru kĩongaga nyina akuĩte. Kana nĩ kuma. Ekwaga kuma nĩkĩ? Wendo nĩ mũru. Mũrwaru. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Wanyita? Yes. Na agĩka atĩa? Akiuma. Akiuma. Auma rĩ, na tondũ ti haraihu agĩka atĩa? Agĩthiĩ. Agĩthiĩ. Athiĩ rĩrĩa athire rĩ, agĩkora ĩhĩ ona mũirĩtu e haha ĩ. Ĩĩ. Na anyitĩtwo nĩ kĩ? Nĩ bouncer. Ĩĩ. Wanyita? Nĩ ĩngĩ thĩna wĩha? Kwaga kũrĩha mbirũ. Nĩ mbirũ. Ĩĩ. Maima na mũndũ ũngĩ. Yes. Wanyita? Ĩĩ. Ũrĩa maima nake eka atĩa? Aora, athiĩ. Ohe ora. Atiga atarĩte mbirũ. Arora mbirũ nĩ arona ĩna kĩndũ gĩkũnyua gũkĩ. Ĩĩ. Ti kĩrĩa mũirĩtu anyuaga. Ah, nyamũ ĩna pilsner. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ndarora na ciarĩ mbia nyingĩ Ĩĩ. by then. Yes. Tondũ ciarĩ kĩndũ 3,000 kana kĩndũ 800. That was a lot of money. It was a lot of money. Ĩĩ. Githĩ tiguo? Yes. 3,000 kĩndũ na 800. Ĩĩ. Iria manyuĩte. Ĩĩ. Na makarĩa. Ehe. Wanyita? Ĩĩ. Rĩu rĩ, we ona ngona ũyũ ũngĩka atĩa? He was a gentleman. He paid the bill He paid the bill. without money for any explanation. Yes. Ĩĩ. He paid the bill. Ĩĩ. Eh tondũ rĩu thaa icio 7 cia ũtukũ rĩ, na wĩ mũrwaru rĩ, Ĩĩ. githĩ tiguo? Yes. Githĩ ti ũrĩhe? Ĩĩ. Agĩkĩrĩha mbirũ. Mhm. Arĩha mbirũ rĩ, agĩkĩra mũhiki eh, nĩ twĩke atĩa? Nĩ tũinũke. Nĩwanyita? Ĩĩ. Haya, na nĩ ũndũ wa kũrakara rĩ, tondũ Ĩĩ. arĩ mũrakaru rĩ, Ĩĩ. akĩinũkia mũhiki gwake. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ehe. Ainũkia mũhiki gwake rĩ, Rĩu kwa kanda ĩgĩthiĩ na mũhiki kwayo. Ĩhĩ, Eh. mũhiki akĩmũinũkia gwake gwake gwake. We no inũke nake wĩ mũrakaru. Inũka nake na wĩ mũrwaru. Na nĩwarĩha pills. Warĩha mbirũ, ĩna pilsner thĩinĩ. Eh. Ĩna njohi ĩrakuonia hena mũndũrũme ũkũnyuaga. Ĩĩ. Mbirũ ĩyo. Yes. Nĩ ĩrakuonia. Ĩĩ. There was a man who was drinking. Yes. Rĩu akiuga tondũ nĩ mũrĩu ũyũ rĩ. Ĩĩ. Eh, na handũ ha ha handire ngĩka atĩ Na tũthiĩ tũgokanĩrĩre tũgokanĩrĩre rĩ. Ĩĩ. Reke ndĩmũinũkie. Ĩĩ. Akĩthiĩ akĩmũdrop gwake. Yes. Amũdrop gwake rĩ. Eh, arĩ na gakari. Mhm. Kwa gĩthiĩ akĩmũdrop. Ĩĩ. No rĩu harĩa athiaga akaiga akaiga kĩrĩa gakari rĩ. Ĩĩ. He handũ ekaga atĩa? Awokaga. Awokaga. Ĩĩ. Koguo agĩthiĩ akĩiga gakari o harĩa gũkarutĩte. Ehe. Na akĩambĩrĩria gwĩka atĩa? Gũthiĩ. Gũthiĩ. Ĩĩ. Eh, akiumĩra anake atatũ. Ĩĩ. Makĩmũhũra na makĩmũtunya thimũ. The same same night. Ĩĩ. Makĩmũhũra na magĩka atĩa? Magĩmũtunya thimũ thutha wa kũrĩha mbirũ. Akũinũkia mũndũ gwake. Ĩĩ. Na kũinũkia mũndũ gwake. Yes. Rĩu ĩ, eh, na ithuĩ ndagĩtunywo thimũ. Ĩĩ. Na that day was on a Sunday. Yes. Agĩkira akĩona atĩrĩrĩ, na rĩu tondũ ndatunywo thimũ rĩ, Ĩĩ. ndarĩ na gathimũ kangĩ kanini mũciĩ, Ehe. no gatiarĩ na kĩ? Na raini. Ehe. Na nĩwamenya hĩndĩ ĩyo raini nĩciekaga atĩa? Mũndũ okaga taũni, Ĩĩ, nĩgetha ũ replace. ũka replace. Ĩĩ. Koguo agĩũka taũni na agĩka atĩa? Akĩ replace. Na akĩ replace. Ĩĩ. Agĩwacoka kĩ? Mũciĩ. Mũciĩ. Mhm. Acoka mũciĩ rĩ, mũndũ wa mbere kũmũhũrĩra rĩ, Nĩ mũhiki. ĩĩ, Ehe. kũmwĩra atinda akĩmũhũrĩra, Ndarĩ aramũnyita. ndarĩ aramũnyita ona ti kũrwara ararĩ mũrwaru. Nĩ kwenda tarenda ũhoro wake. To nginya akorwo he mũndũ mararĩ nake. Nĩkĩo aramũinũkirie Nĩkĩo gwake. aramũinũkirie gwake. Acoka amũhoreria thimũ. Na aramwaria na nĩkĩo aramũhenagia ararĩ mũrwaru. Nĩgetha matigathiĩ out nake. The devil is a liar. No, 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 no. He's a clever idiot. Woka mũndũ ũyũ nĩwe wamba kũmũrĩhĩra mbirũ. Ĩni. Wona mauma na mũndũrũme ũngĩ makũnyuaga nake mũndũrũme ohora. Na ndũĩ kwanja angĩkwangithio ona ndũngĩmũria ũhoro wa mbirũ. Aca. Akuga atĩ nĩ kwĩrĩria ũrerĩria. Ndũĩ ndũngĩmũria ũhoro wa mbirũ. Na Aca. ndũngĩmũria maranyuaga nao. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Tondũ ti arĩ akũgwa mbere. Ĩĩ. Akwĩra we ona kũringana na ũrĩa ũhana rĩ, ndũrĩ thimũ ũiye, Ũiyĩtwo. ũiyĩtwo. Ĩĩ. Nĩ kũhoreria. Na nĩ thimũ ũkũhoreirie, Ĩĩ. mũrĩkanie na ũcio wendete kũngĩra. Kũmũtera hau thimũ-inĩ ĩyo. Ĩĩ. Amũtere thimũ-inĩ ĩyo. Wakĩmũte wakĩ? Ĩtua That is wrong, a wrong footing. Nĩ wrong ĩtua wambe footing. ũmenye ũrĩa thate itikwamba gũcoka. Onokorwo nĩ inikaini. Aca. Ũrĩiye. Nĩ ũngĩkĩmũte You can imagine. Yes. Hey, you tell me. Ũthiĩrĩire maũndũ mathĩna macio mothe nĩ ũndũ wake. Na nĩ mũhũre. Ĩĩ. Ti arĩ. Yes. Na agĩtunywo thimũ. Ĩĩ. Arĩ nayo. Nĩ ũndũ wa agĩthiĩte kũ rescue mũhiki ũyũ. Athiĩte kũ rescue ũcio. Ugire nda handũ ha kuma gwake oke amũkũrore amũrugĩre onokorwo Amũkĩ. nĩ cai kana irio rĩ. Ta imagine. Augire agũthiĩ kĩrabu, acagũrire gũthiĩ kĩrabu. Ĩĩ. Athiĩ kĩrabu ndanathiĩ kũnyua wiki. Na kande acokire ngĩnjĩra atĩrĩrĩ. Atĩ mũmenye caitani nĩ mũru rĩ. Mũhiki ũcio ndacokire ngĩikarania nake mwaka ũngĩ mwena nuthu. No ũrĩa njĩkire ndingĩtinda rĩu ngĩkũhe. No mũcuce hathi mũno. Atĩrĩrĩ. Angĩamũtereire hau rita rĩu rĩa mbere iko amwĩrire na mathĩna macio mothe agereire nĩ ũndũ wa ũrĩa gũtuĩka selfish. Apinirwo akiuga nĩ sorry. Niĩ ũpinagwo ũkaiga nĩ sorry. Ara ũkamwĩra rĩu atĩrĩrĩ gĩũke tũkorie watchman ka he mũndũ aronire ngĩingĩra nake ũkatũrie. Acio nĩ anjirũ, ambũi, angarĩ, azera. Azera matikinyaga hau. Azera ni katambe. Ndũrie njopararo. Kĩrũma. Wĩkwĩra ni katambe. Atirĩ rũciũ. Ũtirĩ rũciũ. Azera aingĩ nĩo me njera. Atauga atĩa? Ũka. Kana gũkũ. Ũka ũkore wa nyũmba. Na mwĩte kiugo. Imagine. Matirĩ tha. Imagine atĩ mũndũ nĩ araigua wĩ mũrwaru. Yes. Ona arũme onao nĩ makagia sometimes. Handũ ha auge reke ngĩũke njũke ngũrore. Nĩ auge atĩ arenda gũthiĩ out kidogo. Na imagine amwĩrire atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩra ararĩra. So the guy akĩmaka mũno what could be happening. Yes. Mũhiki wake ararĩrio nĩ kĩ? Ũtukũ thaa mũgwanja. Kĩrabu. Koria arũgamĩrĩirwo nĩ bouncer. Ena kabagi. Aikarĩtio handũ ndangĩũkĩra. Na gakuo gakinyĩte haha ũguo na ti mũbuto. Kandireci. Kandireci kairũ. Ngĩrwo, wewe ndio umekuja eh? Huyu msichana. Ni mambo tu ya bill, hakuna mambo ingine. Hakuna kitu kingine amefanya. Wewe ukitupatia pesa, wewe mimi tunamwachilia. Kama sivyo yeye acha simu. Ni saa wapi hiyo bill? Karora bill. Ukaona hena corona. Ĩtagwo corona. Ĩna corona. Corona inyuĩtwo na pirisina. Na nĩmekũrĩte nyama. Nyama kilo ĩmwe. Nĩmekũrĩte nyama kilo ĩmwe na chips ĩmwe na ngima. Kamenya ũũ ndanarĩa ngima, he mũndũ ũrĩire ngima hau. Na nyama kilo ĩmwe, koguo nĩ kuga mũndũ ũrĩa mauma nake nĩ mũrĩi. Nĩ mũrĩi. Nĩ mũrĩi. Ka mũndũ. Othe wathiĩ kweheria mũndũ ta ũcio hau. Ndũĩ, wĩ mũrwaru rĩ, ona mũndũ ta ũcio angĩgwĩta rĩ. In fact, korwo nĩ niĩ. Nĩwona hau. Yes. Hau nĩho angĩaririkanire nĩ kũrĩ andũ ao. Hau. Yes. Ti atĩ nĩ arĩ mũndũ. Nĩ arĩ andũ ao. Nĩ arĩ andũ ao. Mamu wao na baba wao kana brother na sister. Hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo kana makazini. Nĩguo angĩahotire kuga wega ũrĩa moigaga arũme nĩkĩ. Yes. Angĩathire akĩrĩte tiki guothe. Gũtarĩ pledges. Paid. Gũtarĩ pledges. 3,800. Ai. Etagwo Jam. Jam Rescue. Yes. That was the place. Area Umoja. Can imagine those places you used to visit. Yes. It used to be a very good place. Yes. Na no kwa mũndũ aigua rũgano rwaigana nĩ ndarĩ na mũhiki ũcio. Kuona nĩ ahotire kwĩruta hau.